Ni mweri 14 mweri wa keri muthenya uria tugaga ni wa Valentine's Day. Na ni muthenya umwe very special thini wa mwaka uyu todo ono mothe nigo tugaga ni Ash Wednesday. Na haha thini wa tabarira yake muri tukamwendera Valentine's Day jega na tugacoka tukagatire muthenya uyu wa Ash Wednesday nyingi tukamuhoera gukoro na wenyerekia na gukoro na muthenya wiyuretwo ni maundu mega. Muthenya mothe twina ageni matiganite tukiaririria uhoro wa wenyerekia na twina evangelist Mugure tuko tukinyitana na Father C Kenywa tuko tukinyitana na Reverend Grace Gathogo kaida gatari kunene. Evangelist Mugure, karibu sana. Asante. Karibu sana sana. Gevisi yaku esikinya muno. Thank you very much. Ninachokia gatho muno Mike Jega ni tondu wa mwekeo muthi au kathini wake muri ni ndakena muno turiganite mwaka mukuru turiganite mwii ni ndakena ni kuigwa ngithire ikinyaga iyo kuwega na mwathani ni atumenyeri na gaturithia na no turamugoca na tukamuhunjia muno kurego gwitwo PCA thome ngai akoretwo ari mwega agakorwo ari mwihokeku maudini mari me mothe. Amen. I'm so grateful ni tondu wa kamuthenya wa mothe na gugukora na ngeithi nyingi muno ndiratumirwo ndute ndimurehere ni arata ingi andu aitu kanitha na mugi wothe na nimamuthikagiriria makauga kimuri isawa ni meroragira pio ona kuria ngoretwo ngithie no manjiraga na nitukuonaga magagikena muno na tugagicokeria mwathani ngatho na no tukwenda kumendera Valentine's Day njega onokorwo tutikeria muno maundu ma wendo ri uria kuri ura muthenya ucio wetirwo no tukwenda kumendera muthenya ucio mwega wa wendo na wa kirathimo na tumere ngai ameke wega na tugagiuga ati umuthenya Ash Wednesday muthenya uria tukiririkanaga kana kiambiriria kia kwinyerekia the Lent season. Yes. Etuko tukirikira makiria kumenya Lent ni kuga atia na kumenya Lent kai andu ingi matauraga ringi tari oya mwono mwena angi mageciria no andu akanitha wa Gatoreki no makona Lent no nituguthi tukirikagira tukimenyaga atiri Lent ni kuga atia na ihinda riri ni atia mundu akoretwo agirwo ni gukorwo agika thini wa kahinda gaka ka Lent. Wakaidia tukinyite hau na wakaidia tunyitete ageni acio ngi aitu tumerete karibu sana leke twabe tulikiririe rwimbo ruru rwa wendo. We muthaka muno mwendo wakwa njata yakwa ya kiroko taiho waria Sharon werire gukira ruru korogo kira dhahabu gotire we nyata waku nyohotete goro yakwa no wewe kidira haga onyonetie wendo munene ukagegia goro yakwa kagarura goro yakwa ukahe utoro mweru yotikanyerera maoru ona kana mawote makwa nekyo nenda kwa mbararia nowe wikindira haga.
tugethina mbere na tabarira ya kimuri muthenya umuthi tukiariria uhoro wa ihinda ria winyerekia na twina evangelist muthenya umuthi karibu sana orege tukiajiriria na kumenya ihinda riri ria winyerekia o ni kugate Lent ni kugate. Thank you bwana Jega. Ihinda ria winyerekia kana ria Lent ke Biblia kana ke o tradition ke uduire ni ihinda riria mwathani Jesu eharagiriria ni tondu wa gukua na kuriuka gwake, na koguo tugaga ni matuko maria eyumire kuria irio na kunywa utuko na muthenya agithii matuko 40. Of course gende wathia nigetha agerio ni mucukani na ni akigereire maundu-ini maingi muno tondu ukiyumite kuria irio na kunywa tondu ni ihinda ria kwiyuma na nikio retwo ihinda ria winyerekia. Koguo akiyuma kuria irio na kunywa ni tondu ni amenyaga gikombe kiria arithi kunyuira ni agukua na ni ukurikana akwire tondu ndari na mehia akua ni tondu wa mundu ndue na ni tondu wa mehia maito. Koguo weta Ngai ndari handu ari na mahitia na koguo no nginya angihariririe akigana inde ria guthie kwihinga kwiyuma kuria irio na kunywa na ageikara matuko 40 na ni utuko na muthenya na ihinda riu gatagati-ini kau ni agirira magerio maingi muno tondu agithie gukinya ni kurikia matuko maria 40 niho shaitani amumirire akimugeria muno na hau niho a Kristiano moirio horo ucio matuko macio 40 matuharagiriria niguo tukinye hindi ya iriukiro ria Kristo. No tungirora umuthi ni mweri umuthi ni Wednesday na kwe Wednesday ginya haria muthenya wa iriukiro ugokira ni matuko 46 tondu thiini wa unduire tutitaraga mithenya ya kiumia kana mithenya tuthiaga thabatu, that is on Sunday tutitaraga. Koguo igatarwo kuma umuthi ginya muthenya wa iriukiro na ni ugakorwo mweri mwe wena mwaka uyu turi matuko 40 tweheretie Sundays kana kiumia kana muthenya uria ugithiagwo ni andu wa thabatu. Koguo wekira ciothe igoka thiko wekira ciothe igoka kindu 46. Koguo ihinda riri tukiuga kaingi tukoragwo tugiciria ati Lent kana kahinda gaka ga winyerekia aingĩ magikora tukoretwo twiciritie twauga ni Ash Wednesday tugeciria no Catholics. Hihi njui kana iskena njui mutungatiri Grace gathago nake ni ukorwo agitwira akinya njui kana na inyue PCA uria hathiaga kana Lent ino ona inyue no muthia murumirire matuko maya. Gere mwena ni wito wakanda wa PCA tondu ni tugataga na kanda wa PCA actually kuria thome ndika na niwe gage ukinyirie ngeithi cia kundu kou ndigacoke ngihurwo no mageithie muno nego mageithia ni ugeithio ni mutungatiri witu etagwo Edward Furi na akijira ndikire ngeithi cia nyugo ko cia inoro na ni mamwendete muno ni mamuthikagiriria hamwe na athuri yake kanitha turari na oira na ndirakimera ni nguka na makijira ndoka ndimugeithie ona gukinya gwa kwa muthi ni muthuri umwe wetagwo Amagata ajirire oya kanya muthiage ndage kinya koguo ngeithi cio kiamukire na no ndiraritie na Deputy Secretary General wa kanitha witu wa PCA etagwo Reverend Kanga tondu ndiramwire ndayuka gukiguta kamugambo ka kanitha witu wa PCA ndigetha ndigagike uria gutakiagiririo na kira kindu mana ngeithi na rakiuga ndigithie na mbere na kirathimo kiao njuge thiini wa kanitha witu wa PCA ri kanitha wa Presbyterian ni tugayanite to tari twitaga East Africa Presbyterian Church of East Africa twiguku East Africa Kenya, Tanzania na Uganda. No ni gukire makanitha mangi meko ya Europe na USA na kuria kungi Presbyterian Church of Europe, Presbyterian Church of Ireland kana Scotland acio ni matuirie undu irio cio tariu na kanitha wa Presbyterian wa Europe ni mekaga kindu gitagwo Ash Wednesday maoka makakando muhu no ithire guko gwitu Kenya muno guko kanitha wa Kenya tutire huthira ya gwika uguo no ni tutite muno mabura maya Lent na uhoro wa kwinyerekia na no tukiwaragia no kiria twekireire muno ni wikire ya muthia iria twetaga Holy Week iyo niyo takanda wa PCA twekireire muno no rukimera giki na uhoro wa Ash Wednesday tukoragwo naguo ndiracerete kanitha wa PCA kiririshwa na drona nena mitaratara thiko ici 40 kwi maundu matiganite meguthi makihoyagira meta district na aria angi manyitanagira hathiaga ate hathiaga atiriri
twe kanitha we wothe tutibangaga kiundu kimwe no ruge kanitha e parish aruko kirereshwa kana kanitha as a local church no manyitane mabange undu uria mekuona uri mwega kuringana nao na tondu ni season ya Bible ya kanitha makoya thiko icio magacibanga kuringana uria mekuona ni kwagireire na kuringana uria mekuona niguo wendi wao koguo utakanitha tocio ri makanyita thiko icio 40 magabanga makerana tugwika muthenya una muthenya uyu no uyu kuringana na uria omekuona ni kwagireire aria ngiri magithiaga uguo ndakwira makoya Holy Week wiki yo yothe magakona program ina maundu matiganete na maundu maria megugika no makome morutani no makoro me mahoya no makoro oria mekuona kwagireire o tu andu maigire thiini wa undu ucio wa kwenyerekia na kuririkana uria mwathani eaheanirwo ni tondu witu agitukwira no na kuririkana kiheo kinene muno kia goro kia uhonokio nigetha tondu iyo niyo kihumo kana basis ya maundu mothe koguo thiko 40 kana Holy Week yothe igosa purpose ino imwe kuringana na tukumika ni he thiko ici wagweta thiko 40 riria Jesu ajirie kwihariria niguo tondu ni thiko 40 tugithie Easter yes thiko ici 40 ri he winyerekio uyu ri ni ta maundu ta mariku nie mundu kiumbe segiro ni kurora he winyerekia ni maundu mariku ingithoma maria Jesu ajirie kwihariria namo udomo wa mbere uria tungithoma naguo uhoro wa mwathani Jesu ni ati niehingire akiyuma kuria irio na kunyua na ni ukimenya ni tugifataraga muno kuria na ukigwa mirikire na hinya no ehaririirie akiona undu uria mwega ni gwicuma maundu macio mothe makuria na kunyua nigetha ahote kwihariria na gucaria Ngai koguo undu mwe wa bata muno tuthomaga na mabura maya kana season ino ya Lent ni uhoro wa kwiyuma na kwihinga nigetha tucarie uthio wa mwathani na nigetha uhoro wa uhonokio kana uhoro wa uria mwathani atukwirire urikire muno thiini witu na koguo nikio koraga taru Catholics na father ni uyu kagukiuga uguo ni ukoraga makauga matikuria nyama ihinda fulani na no turingagiriria andu muno na tukamera ona no tugukimera ni wega mundu kwetha mahinda thiini wa matuko maya 40 no wage kwihinga thiko ciothe na muno kuria irio na kunyua onoko mehingire ni ya mithemba mingi no ukiuge ona gakuo gaku kare wendete muno ni ukwihinga negere mundu uri utakiri nako no wihinge tufesha fulani ukinegere mundu wina gathina fulani kana o kire wetho ngeigwa ni ukwenyerekia no muno kwenyerekia gwitu tuhuthiraga mirire tondu iyo nacio no cigituma tuigire maudini matiganete andu angi ni mehingaga ona kunyua njohi na alcohol kindu kigiguthukia mwiri kana indo iria cikihuthiragwo ni andu cia kurehe uriu na kurehe maundu matakiri mega ona no kuri mehingaga nginya kahua na kindu kina caffeine nigetha macario thio wa Ngai o kuhe Ngai gitio na kuigwa ni mekwenda gwitheria na kugia no thingu ni tondu wa mwathani hare tukinyete riu ni kuona nginya maundu maria mekuo na thiini nginya maundu ma politics na maria mekuo siasa iria ciguku kwina wenyerekia kweli thiini wa bururi uyu gutiagite wenyerekia na tutigwa ni kuri na gutiagite kuri andu menyerekagia na magathie eri-ini na magacaria Ngai mundu akeima maundu matiganite taru kuma ria twambiriirie mwakari kwina andu makoretwo makihinga thiko 21 angi makoya thiko 7 angi mathite thiko 40 arangeri cio itire cirathira no kuri marenyerekia no namba nene ri no ria gwathire andu matigire wenyerekia o andu aria honoki na aria mahunjagia acio nio matigire uhoro wa gwika atia wa kwinyerekia no kama maundu-ini ma andu aya angi na andu aya angi matakiri no honokio na matarakihunjia omoi maundu ni mekaga atia ni metwaraga ndira makire muno bwana Njenga twirite kanitha gwitu sisi thome tuige kimya giki kimwe no nducio ni wayukirio na njira nene muno ni members aitu na twihingari kuri mokire makiruta testimonies makiuga nie de mutumia de nyina wa ciana nyingi no ni ndire ndahinga kuma nginya hau nginyite kuma kure agimare ugu akinyitana ni mutumia wina ciana ciake ndari age na mweke wa gwika atia wa kuhiga koguo at times mundu ni agakuhiga ni tondu wa kwaga umenyo na aria angi no gukihuthiriria na aria angi no gukiaga gukimenya gacira kau
na nitukwenda kugo muthi andu aitu magigia no horo wa kwiga tondu nakuo kwihinga to kwihinga kuria tondu kuu gwita kugomera irio ugando ni mugomo wa irio na tutirageka mugomo wa irio turenda kwihinga nigetha tusehena gitumi fulani ndina ihoya ndugamiti hahe mwathani na ndinondu ndirenda mwathani aigirire undu na njira nene muno na koguo kiria ngwika ri ni kuongerera uhoro wa kwihinga kuria irio na kunywa nigetha uhoro ucio ndikire muno na nitugaga atiriri taru nyingi hoya mahoya ma kawaida tondu tukihoyaga nawe uhoe na wihinge maku ni matengatengeraga muno na nikio wonire mwathani Jesu akioya matuku 40 nigetha enyerekie kuria irio na kunywa nigetha undu ucio wi thiini wake no ria arenda Ngai ahingie witike utuike wa kuhinga no hinge ona hinya uria kwahotekeka koguo hindi yothe twecuma kaundu kana tweyuma mahoya maitu ni matengeraga na maundu ni magiraga na no wega woke kunyita mukono njugi atiriri kire urona maundu maingi makirituhana magiuka tondu twarire muno na ni twanyuire muno riu uhoro ucio naguo ni ugitumaga mundu ona wathie toro uthia ni tondu waho ni wathie guko wathie gukoma ukigirira ugakoma koguo uhoro wa kuhoya ukehera muno na niwe riu kuhona kurehaga kindu gitagwo comfortability ukaigua ni weiganeire wewe sawa no we na kangaragu karaguthenia ni uhotaga gucaria Ngai muno na kumuhoya na ni uhotaga na kurikira kiugo-ini kia Ngai na nikio tugia na mahinda ma kwiyuma kuria irio na kunywa nigetha uhote gucaria Ngai na njira ndikiru gukira uri onge mucaririe muhunu gukira uria o haria kwero ni iroto rire ni takuria ngimo urari okirota atene cia matharu na gakima no ona turio haha wenyerekini uyu uri tabururi yes tondu twarikia kuma he mundu kiumbe riu tugagiuka he bururi mugima ndukuna tahagirire no kinya handu ati bururi no agire no kuru ugiukira ihinda tariri ona atongoria ria twina magokira kahinda tagaka makauga rekei tukinye makinya maya makinyirwo ni mwathani tugicaria gucokereria bururi uyu hari kiugo kia mwathani mutumia betagwo Esther wa Bible ni aturutaga muno na aria manathoma rugano rwa Esteri kakirika ire tukadigwa kareretwo na muturire utakireragwo na andu aria angi no Ngai ni amuheire favor nene muno agituka mutumia wa muthamaki na Esteri ona ari mutumia wa muthamaki queen hindi ria kwamenyekire ni gukugia na thina bururi wao etanire kindu gitagwo prayer and fasting na kiuga atiriri andu aitu matigukua ndiroreire na ndiciragia uhoro wa Esther ngona atiriri no maikaraga na muthamaki na no muthamaki kiugo kia no ige kiugo maundu mothe marugamire koguo ni angiathirira muthuri wake ta muthamaki honokeria andu aitu ta muthamaki ndugamiria bare no no Esther kimenya eno tia kwaraniria eno tia mwire na thakame andu ni megubatara guthie kwicuma mehinge menyerekie mage kuria na mehumbe ginya makunia tondu thiini wa matuko matene mekiraga ginya makunia makeitiriria muhu na magaikara mena wenyerekio ngi wathe muno magakomaga ginya kuria thi Esteri mutumia wa muthamaki akiuga no ginya andu mehinge nigetha macarie Ngai na kiu nikio giatumire bururi ukahonoka na andu acio the mahonoke na koguo Ngai gatiri thiini wa bururi witu wa Kenya riu maundu maingi maria matukorete ni tondu rimwe wakwaga kahitho kau kamwe gagwitana twitane mwitano munene muno na turingiriria andu aitu muno uhoro wa kugiaga na mahoya na andu kwihinga na kwamba kwiyaga tondu kwihinga ni kwiyaga nigetha Ngai onekane ni kwehera Ngai oke riu Ngai etuke ni ureka atia ni urathamaka maundu macio mothe korwa andu metikira mwito ucio wiguikane kwe maundu maingi muno bururi mangirugama na mathina maingi tumeherere riu ni turaigua horo wa ikuo nyingi ikuitaramenyekana ciana ku twari guthika kamwana ga gwitu ira bwana Njenga haria hendweta uko muthai kamwana kega muno na kamwana karate na mwihoko wa gutura na mwana kwingirathire kunene muno mwana ke no rathomithagia ciana cia kanitha no agakinyira andu mwihoko rathira mwana ke cio areyuraga tondu wacuthiririo kona nitakinya mwisho ndari no ndungiu akona uturo ni wekatia na no turakimaria tukamera wina rugendo ruraihu muno rwa guthie jamba itagwo Elijah ya Bible kuri hindi yakinyire mwisho
na agithia karungu kamuti akira mwathani ari muwe wakwa ndio yana unjerie ni riu ndikwenda gutura ringi tondu ta mundu nyakinyaga mwico na kaigua riu ndiri no ndungi no andu aria mehitho ya gwetha Ngai na kwihingaga ona maundu mamwe niguo tucarie Ngai na twinyerekie ni kuri maundu Ngai aturugamagiria ikuo cia bara ikuo cia micii njuragano icio ciroka itaramenyeka andu gukinya magate mwihoko tondu kuna mundu ate mwihoko ni kuga riu we ona Ngai no ambia kumutiga tondu mandiko matwiraga God is our hope na koguo hindi ndina Ngai ndina kirigiriro ndirahujagiria andu gwaithamira atiri handu turari hindi Jeremia arathaga akira andu thiini wa ibuku ria Jeremiah 29 verse 11 amariria kimera nie ni njui mibango iria na meciria maria ndimwiciragia namo ona ndirameria tiga kwenda kumenya mibango umenyera initu ya mbere I know ni njui koguo hindi ria we ashua ndete Ngai nioi mibango iria gwiciragia na Ngai God knows nioi na nioi ona ni hota gukoma no kona toro tondu ukira gukoiga na Ngai nioi na Ngai nioi koguo no nduri urathumbura he knows Ngai nioi more than nioi koguo kagia na mwihoko wa gutura kakenda kuga uhoro ucio ni wa bata muno andu gwitana na tiremwe kana meri ona thiini wa kirikaniro gwetanirwo bururi mugima andu ni meyune kuria irio kwende ginya nyamu ciairwo itikuria ikiro riu ona cio ni kwihinga gutire thara na gutire miramba cikihinga nigetha Ngai acario nonekane na aria mamucaragia ni mamuona atiriri hingo ciothe turona thiini wa kirikaniro gugitanwo gukoragwo horo ucio ukoragwo utongoretio ni atongoria na ugakorwo ati horo ucio riria mutongoria awoya na wathinjiri Ngai yes magakorwo me hamwe nake na nikio bururi wothe wigiraga ki itondu ta Jona agitumwo kuria Nineve ni athire na akinya onoko ne the magaguthikuo ni agithire na ikinyiria munene wa bururi ucio na akimwira u niguo Jehova Ngai arauga no riu atongoria ria twi nao ne ndiwenda ukeria muno horo wa atongoria itwi no ni kuoneka kwina gap nene kana kwina mwanya munene gatagati ka atongoria na kanitha tondu andu mekwenda guthie njira yao na korwo kwage no ndu gutuma andu manyitane na macokanirire ona atongoria tumacoke kanitha taru ningenaga muno ni atongoria twinao mathiaga taru MP wa gwitu na ndimwendete muno ri wa kuria githunguria tagwo kago wa redia ucio ndatira kanitha ucio ndatira kanitha ko no moko guo na ni okaga tukaraniria taru ni rigetago gatukaraniria na tukorania atiriri ha tuguthia atia nginya ukaigua meciria ma kanitha ni araheana meciria thiini wa kanitha na korwo twagia na atongoria mena kioneki ta kiu no tuthie kuraihu no riu rimwe ukoraga o maraciro na kanitha naguo wi mwena uriku no korwo kwage na kunyitana kou bwana Njenga no tuhote guthie na gubangaga nginya undu no wakora githomo kirabangwo ni kanitha nyitanire na atongoria itura riu tugeka crusade nene na andu magoka andu ane mekwenda Ngai makiria no riu ukoraga kanitha umothe ni kanitha rucio ni mweshimwa na gikundi giake na ndaturia cirario kana irathire itiratwarana ko at the end of the day wakora no turingiririe muno atongoria itu wa mbere gwitigira Ngai tondu kiu ni kindu kia bata muno mutongoria witigirite Ngai tondu mutongoria kiumaga na iguru no ngimenya Ngai ni akuhe mweke wa gutungata andu na kumatongoria onawe mwitigire no mwende wacoka waneo mweke ucio wa gutungata ri rumiriro uria Ngai aroiga tondu ngithie na wendi wa Ngai ona ni uhota gukinyia andu aria na atongoria kuria Ngai abangite makinye no mundu thiaga na gwitongoria na mwiri wake ucio ndathia muno tani ukarora aria mahoyaga na aria matatira makanitha tukimonaga na aria wonaga ni marumbuyagia muno maundu ma Ngai ona maundu mao no mathiaga wega wakeri metigira Ngai ni mamenyona uhoro wa kuhoya tugaga kuhoya no kungituma gairwo igairia wendo wa mwathani ona umerute ginya kuhoya gwicuma maundu maria mangicuma to gukikoraga no kwihuriria maundu ma gwaka bururi na maundu maria mangi no Ngai matiri handu maramuiga tondu kuria Ngai aigagwo mbere ona maundu ni mathiaga wega tugaga uthingu ni utumaga bururi mugima urugame uthingu ni urugamagia uthamaki mugima
koguo korwo andu meyuma metherie tucarie Ngai na noguo maandiko makiugaga ati andu aciakwa acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩnyihia mangarũrũkĩre manyende muno na mahoe niĩ ndĩ Ngai wao nĩngamaigua ndĩ igũrũ na nĩngahingia mahoya ma ngoro ciao na kĩo nĩkĩo tũrabatara twĩnyihie twĩrire mehia maitũ twĩnyihie muno hau hakwĩrira muno tondu na no kĩwĩnyerekia gũkaga tondu wĩnyerekia rĩ nĩguo rĩu ũhoro ũrĩa wa gũkua na kũriũka kwa Mwathani Jesu rĩ theti ũhoro wa ũhonokio no ũhonokio ũkanagĩra na ũhoro wa kwĩrira tondu nĩ ũkamba kũmenya maya nĩmo mehia makwa niĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona ndĩna akarwĩboka wega mũno karĩa kainwo nĩ Daudi ndĩ mwĩhia ona wanyona kuma gũciarwo gwakwa koguo rĩ ũhoro wa kwĩrira nĩguo mũno ihinda ta rĩrĩ nĩgetha tũgĩkinyĩria harĩa iriũkĩro-inĩ rĩa Mwathani Jesu rĩ ona tũkĩamũkĩra ũhonokio ũyũ rĩ no na tũkĩririkana gĩtũmi kĩa Mwathani we mwenyewe gũkorwo aitĩte thakame agacurio mũtharaba-inĩ na akagerera mathĩna marĩa mothe agereire nĩ ũhoro wa mehia maitũ koguo nĩ ũhoro wa kwĩrira na kwĩrira mũno na kũu no kũgũtũmaga Ngai atũigue Isaia rĩ ya 59 rĩ yugaga guoko kwa Jehova rĩ ti kuonju ati no kũremwo gwĩka atĩa kũhonokia matũ make matirĩ njika ati no mage gũtũigua no nĩ tondũ wa mehia maitũ na waganu witũ icio nocio itũmaga tũranwo na wendo wa Ngai njenga Ngai ndangĩkũrora akũirĩre gĩthithi kana akũmenere gĩthithi ĩĩ tondũ wĩ mũndũ tondũ wĩra ũguo kana ũrĩa ũtariĩ kana kũrĩa umĩte Ngai ndaroraga maũthĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtuĩke separated kana tũgayũkanio na wendo wa Ngai nĩ mehia maitũ na mawaganu ndendo rugamire hau ati kĩrĩa gĩtũgayũkanagia na Ngai nĩ mehia na mawaganu maitũ tuikiria muthenya ũmũthĩ turarĩria ũhoro wa ihinda rĩa wĩnyerekia muthenya ũmũthĩ ona gwĩthia ũguo atĩ kwĩ Valentine's Day tukaririkana muthenya ũmũthĩ noguo nyingĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Lent iranjĩrĩria na nokuo kwĩna Ash Wednesday na nĩ tũrathiĩ tũkĩũranagia na tũkĩrikagĩra na kũrania ciũria atĩrĩrĩ muthenya ũmũthĩ rĩ hihi ũramaanisha atĩa kũrĩ we nĩndĩrona andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra thĩinĩ mbere na gũtwandĩkĩra 288 na thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ mbere na gũtwarĩria nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra na tungatĩri angĩ arĩa tũkorwo tũkĩrikĩra mũno makĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 40 rĩa wĩnyerekia reke tũikĩrie